Kiama kia NASIS kiheanite notithi ya gukambiriria mugomo tariki 10 mweri ukite wa Disemba kurumirira kiria maugite ni kwaga kuhingirio kwa ngirimiti iria mekaniriire na thirikari ya nyongerera ya mishara. Kiama kiu ningi kiandikiire honge ithatu cia thirikari kugerera minista wa ugima wa mwiri, kanjo ya magavana na ofitha wa guthurima maundu megie mishara, makiuga makoretwo magitia giikara na ofici icio ithatu niguo gucirira ciegie kuhingia ngirimiti iria mekaniriire. Gukiri uguo maugite kurumirira mucemanio na kanjo ya utarani kuri kiama kiu mwena wa Githumo nimetikaniirie ati mugomo ucio ugakorwo gitabanio kumagia mweri ukite angikorwo gugikinyia hindi yo matigakorwo mahingeirio mendekithia mao. The National Advisory Council has directed the General Secretary to issue a 21-day strike notice effective 19th November 2018 if the return to work agreement dated 2nd November 2017 is not fully implemented retrospectively from 1st July 2018. Marenda nyongerera ya utungata wa urigitani gukorwo ikihingio kwa matina matatu kumagia mwaka wa 2018 nginyagia mwaka wa 2021. Mwaka muthiru arigitani ne maigire mirothi mugomo uria wakorirwo ukiiga rekodi ya mugomo uria muraihu wa nakorwo riho wa urigitani guku bururi-ini. Ngiripotera Inoro TV, Njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamu.